Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tugakorwo twĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ kũringana na maabithaa a borithi, atumia makĩria ma 90 na nginyanagia na rĩu no tũrathiĩ tũkĩragwo ona he ũngĩ nyingĩ wakorwo nĩ njũĩ andĩki a mohoro nĩ megũkorwo makĩrora ũhoro ũcio. He ũmwe nyingĩ ona mũmemerekia nake ũkorirwo athecangĩtwo na tũhiũ. Niki kĩrarĩ atumia, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ atĩa kũhana? Twĩna wakiri Pauline, karibu sana. Yes. We kũrĩa Kovao, we kũrĩa Fida. Tamba ũgeithia eroreri hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno tondũ wa rĩrĩ ĩno nĩ ĩregire mĩtheko. Aca nĩ yarega mĩtheko. Ngwĩciria ona ngatũmakire nginya twariganĩrwo nĩ ngeithi. No nĩ ngwenda nyambe ngũgeithie we mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo wakiri Pauline Ng'endo Mwanĩki na ngoragwo ndĩ wakiri, ngoragwo na law firm yakwa na ngoragwo ndĩ wakiri kũrĩa Coalition on Violence Against Women na bado kũrĩa Fida. Na nĩ thengiũ mũno nĩ gũkĩnyitanĩra na ithuĩ ndereti-inĩ ĩno ya ũmũthĩ. Katwanjĩrie na hau Coalition of Violence Against Women. Yes. Data ĩrĩa ĩroka kũrĩ inyuĩ na maũndũ marĩa marathiĩ tondũ ĩno nĩ violence yumanĩte na kũnene mũno. Mũthenya ũngĩ weekend tũraigua nyingĩ he ũngĩ nake wateo o mũtumia wateo atarĩ ngothi, arutĩtwo ngothi yothe. Haya, hena ũngĩ nyingĩ tũigua nake o mũmemerekia nake atĩ akorirwo nyũmba athecangĩtwo tũhiũ. Koguo nĩ kũmaanisha tũkĩrĩkia wiki ĩno twahota gũkorwo twĩna makĩria ma atumia 100. Data yanyu ĩhana atĩa na nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Wa mbere kũringana na riboti ya borithi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩriricwo, kũratuĩka atĩ ihinda rĩa kahinda ka mĩeri 3 nĩ kũratuĩka atĩ atumia 97 already nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ nĩ femicide, nĩyo ũragani wa atumia. Na nyambe njuge nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno ta bũrũri, nĩ tũrarigwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, na kũrĩ andũ acio makwĩrĩirwo nĩ andũ ao nĩ pole sana. Hatikoragwo harĩ ũndũ mũhũthũ gũgatuĩka atĩ mũretha mũndũ wanyu mũtimuonete thikũ cigana, kana mũgĩtwo mũretirwo mũndũ wanyu mũka identify kũrĩa mocarĩ-inĩ. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na nĩ ũndũ ũratũmakia, na nĩ ũndũ to gũtũmakia o ithuĩ enyewe, twagĩrĩirwo twĩyũrie nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na nĩ ha tũtereire makinya. Tondũ no mũhaka gũkorwo kwĩna thĩna. Na njuge ũhoro ũyũ ona to femicide, yani ũhoro wa ũragani wa atumia marĩka. Ona athuri na anake onao nĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩrakorwo ĩtetwo Ngai nakũ, onao marĩ affected. Koguo tuge ũngĩrora bũrũri thaa ici ũhoro wa andũ kũnyitwo makora, ũhoro wa andũ gũtuĩka mathiko cigana ona mationekanĩte, rĩrĩa maroka kuonekana matirĩ muoyo, kana okorwo nĩ maronekana mũndũ hali iria twĩtaga hali mahututi. Tuge ũndũ ũcio nĩ wongererekete na njĩra nene mũno, na njĩra ya kũmakania. Kũringana na maũndũ marĩa mũrona kũrĩa Fida, kũu Kovao, nĩkĩ itũmi cia maũndũ maya nĩ marĩkũ? Ta rĩu ongorwo nĩ tũrore ũragani wa nĩ ũndũ wa kĩwendo. Haya, kwĩna ũragani tu, ta rĩu tũronire mũndũ mũcumarĩ okĩra aroraga atumia 3, aroraga mũtumia na ciana 2. Haya, tume hau nyingĩ tũke haha twakorire kũrĩa airĩtu mĩĩrĩ ĩtetwo thĩinĩ wa Kwale. Haya, naho othe mĩĩrĩ yothe nĩ airĩtu. Rĩu rĩ nĩ njũragano cia kĩwendo, nĩ njũragano cia kũrĩhĩria mathirĩ, kana nĩ njũragano cia kĩici Pauline? Ngwĩciria ũngĩrora
wa mbere kindu twitaga gender based violence. Gender based violence ni uhoro uria utagetete na thiko ici tuge kura no guthie either ni muthuri kana ni mutumia within the domestic setup, yani within kemucie kwina uria uraumia. Ungirora uhoro wa gender based violence ni ukurora kuringana na uria mekaga uthuthuria kuringana na ataramu. Kuringana na ataramu maigite over 40%, gikiro kia andu 40% atumia aria maya na korwo me kihiko-ini ni magereire uhoro ucio wa gender based violence. Na gender based violence ni kitondu ndiramiuga na githungu ni uhoro wa to kuhurwo tu, to bara ya kimwiri, to kuhurwo mwiri, kwi bara ya kimwiri, kwi bara ya kiria ke psychological na emotional, yani kwikirwo ta gwikirwo heho, kwi bara ya ona financial abuse, kwaga kuheo ku provide uria kwagireire, iyo bado no bara. Bara no mundu ari uhoro wa bara, mundu esiragia ati no muhaka mundu ari kugutha. No iko mundu ungiaga gukugutha no agwikire heho. Ginya riu ukona ona mundu ucio ingira nyumba ni urahahuka tondu riu nduramenya uria guguthie. Ungirora njuragano iria cirathie na mbere, wa mbere kwina njuragano iria ni undu wa wendo, no ndingiwita wendo tondu angikorwo ni wendo ndingiona uria ungiuraga mundu. Wa mbere ni turore uhoro wa kindu twitaga the social economic setup thaici thiini wa bururi. Yani uria bururi wikaire ndie kana andu ni ma stress menamo ma stress maingi, andu ni makuanitie muno. Riu haria mundu atuge gutwirira karurigi, urakorekete kiundu ukarigwo mundu ucio no uria turonaga. Koguo wa mbere kwina maundu maria marathie na mbere. Ungirora andu aingi twi guku guonja no wicirie mundu e sawa na mundu ndari sawa. Koguo ni wega urore mundu uria muraikarania nake ahuana atia. Wa kere mundu angikana kwira ati we ni ngakuraga, ndugeciria araiga tu na kanwa. Ikana we ni uramenya muthenya umwe ni ngakuraga we, ndugeciria ati no kwaria aria aige. Akiuga undu ucio he haria arakorwo aurute aurutite. Koguo ungikona mundu ambia gukwira ugwa kwira ria mbere ria kere ria gatatu ndugeterere tondu hindi wengi aigwika kiundu murigwo mundu uyu niki ne kuhingio ugwa auraga, ne kuhingio ugwa turaga igaga. Warora uhoro uyu wa thuri na atumia na boyfriend na girlfriend kuraganana, no muhaka hakorwo he gasaini tukariho. No maybe mundu ucio akikatia akiigno tondu mundu ndokiraga uguo ageka kiundu, ni akoragwo na kiria ona gukirio uguo ona bado andu kwiita. Umenye bado ni yukite na gikiro kiiguru suicide. Na andu mareita ni undu wa ni undu wa maundu mau ma relationship, maundu ma kihiko na maundu ma okorwo ni ta stress cia besha na mawira na andu icio ciothe. Koguo ni wega turore mwena ucio. Mungikona mundu araiga either ni akuita kana ni ngukuraga kana muthenya umwe ngagwika kiundu we urigwo niki, statement icio citiagirirwo kuignore, mundu ndagirirwo kuignore. Mundu ucio agirirwo etherwo counselor ambia arorwo kana sawa, kana ona mental assessment arorwo kana mundu ucio sawa, tondu gutikaraga muno kindu kiwigaga ni agwika ni acokaga gwika. Undu ungi twagirirwo kurora ni ati ona ithwe tweta thuri na atumia morals citu, mitugo itu yathire ku. Umenye umuthi kwina uhoro wa internet na mitandao ino Facebook, WhatsApp, Instagram ku andu ni marandekanira message haha, mundu agakwitumira message njitagwo so and so ndirenda gukuona, no kona mundu atuma namba kaiga makaranirie tucemanie ku. Ukona mundu ni athie wathie gucemania nao. Mundu uyu ni umuoyo wega, ni wekana wira wake ni gutinda guku internet ni agetha airitu aria kuguraria. Riu ukona mundu ona ndaramaka ni etwo date, ni oya maguru ni athie ndanera mundu kuri athie we no kuthia athie. Mundu uyu aracemania nake ona ndamuoyo wega, ona ndoe kana ni mundu mwega kana ni mundu muru kana ni mukora kana ni nako, no ona ni athie
tucoke turore uhoro uyu wa Airbnbs ni uthukĩtie uhoro muno no mundu to muhaka ati uthie gwake mundu no athie o Airbnb na atue guku ni gwake na acurie nginya na acurie andu ndireguri ni andu maragicenjuga ekera gabica hau na tukuo twaku mundu ni akumenya kana guku ti gwaku kana ni Airbnb riu agicoka gwika maria areka ona kuti gwake ni Airbnb aroete kiria details ciake ndaraheanite details ciake iria ciake biu gakorwo ni ta gibande giake kana uria etagwo unaona thiku ici maundu mokora na criminal na illegalities ni maingihite muno ndacoka he mundu wa nduma ni ndereba wa Uber anjira atiriri na njire airitu na atumia matige tamaa ukoroku matige tamaa anjira atiriri kwi hingo weekend imwe Friday imwe akuire muiritu ucio ni amurihire mbeca njega we no atwarire muiritu ucio kuona arume mugwanja utukumwe riu njutanjira atiriri turorete ku utukumwe amuthiururukirie raundi Nairobi ndi kundu kuraihu Nairobi o ino tu amuthiururukirie raundi kundu ku ona tukiuga wira ni wira ri ni riu ndakimaka ndayuri atiriri kai turorete ku tareke twaririe mbewi no njithi tondu no aturehe wega na ndaigua cases nyingi iria iriuka kuriwe ni muthuri uhurire mutumia kana ona mutumia uhurire muthuri vice versa ni uhoro wa ihiko-ini andu maraikarania riu iguo ucio hatire mundu maraikarania no ni aguthi kuri acio mugwanja no tukumwe ajema njaririe iritu na atumia mama tigai gukoro kustiga gridio airitu aitu anini marenda mbeca cia narua ugacoka agathie agekora kwi mundu utai na bata nake uyu ri mwika maundu magegania mamoru fiu magigi ukiaria nao riria ukumariria advice yaku ni iriku nie uri ingenda kwira andu ni atiriri wa mbere reke tumenye gwitigira Ngai tondu angikorwo mani witigirite Ngai kwi maundu utangika wa keri reke twiyende angikorwo ni wiyendete na ni wendete mwiri uyu waku kwi maundu utangika na ningi tutige kurora thaa ici kwina generation yukite tutirenda guthie step by step yani tutirenda guthie ikinya na igwa ikinya turenda gutonga no tukumwe tondu pressure ni ingihire ya kuonania kana wina thimu iria latest kana wikaraga maica mariku kana wikaraga ku kana wikiraga nguo iriku cia designer kana wikiraga njuiri iriku kana ni uthire uthondeko maica mau kana ni ngari iriku ratwarithia maundu ta mau tondu success iria ya ma utongoria wa ma ni ukoragwo na growth wa umete haha ukithiaga haha onawe ndwatongana no tukumwe wina ga story gaku no kwi generation ino itu turenda gutonga na ihenya kana turenda mbeca na ihenya tutirenda kumenya gugwika atia guguthie ku ona ndurenda kumenya kana he undu muru ngigwikika we bata ni wone ki ni wone mbeca icio koguo ni ingienda kwariria generation ino tigai kwenda mbeca cia ihenya nyingi ona mbeca ici waciona nyingi gacagacaini icio ga guciona undirage na maundu mangi ona mbeca icio ciaga gukorwo iri bata hariwe tondu hau heno gwati munene muno na nyingi uhoro uyu wa social media na internet andu matwikire exposed kuri maundu maingi riu we no wone ati mundu apostete haha araikara maica mega na ukari ndokorwo athire oya ngari ya mundu ahura mbica kana athie handu mukawa etia tu mai ahura mbica aima we wiciragia ati mundu araikara maica riu wende kungangana kana riu we ukenda kungangana wikare ta mundu ucio ikara maica maku
ruta wira waku kana haria wonaga biashara yaku kana haria wandikitwo kana uria wikaga niguo woneke wone mbeca tondu nyingi mbeca ici cia nei ihenya ni irathukia andu rimwe ni nyingira guku mutanda ukona andu hetu meme turi andu majukaga ati ungeheo 100 no weke undu muna kwi andu majukaga ati ungeheo 100 anga muthuri waku kana mutumia waku eke atia anga eke atia no witikire mukoigwa mundu ori atiriri milioni imwe gurende eke atia yani andu thiku ici matiramaka gutiri undu uramakia andu gutiri kindu mundu atangika ni ndiwe thamiri cia andu kana gukua ciakuire kana ituire muoyo gutiri undu uramakia andu thiku ici urekora andu kwe ange matwikire desperate gutiri undu matangika na in the process ru mundu agekora agekora hatikaine tondu ru angekorwo ni uthire ndonaiga kuri ori ona gutwike ati ona we uria woire Airbnb yo tiwe kana muharia muracemania ti nduikaine koguo gutiri handu hena ramenyekana uyu ena mundu fulani kiria kirakorwo ku niki ni mwiri u ni kwambia kugeria kana kwina thimu kana kwina kindu gya ku identify mundu uyu no koguo ni wega we wita muiritu we wita mutumia ona we wita muthuri kana boy child tondu turarora miena yothe ugaga kuri orathie agakorwo at least na mundu umwe eri kana atatu maramenya ndathie na mundu fulani ino niyo namba ya mundu ucio ndathie handu fulani turacemania handu fulani ihinda riganona ni wega ukaigaga wakere ni twimenyerere fiu tondu thaici maundu maria mekuo ni maundu ma kumakania muno maundu maria andu me willing gwika ni maundu ma kumakania mundu na mundu gukuraga ona ni raithi muno ndarani ndugukorwo ati onaki ithan mare kureko maundu mataramenyekana na nyingi njuge ona to atumia wika mundu ungi ndacemanite nake kahinda gatari kuraihu akinjira athecirwo kahiu aimite thibitari na kibandiji kune stitches athiete kurorwo athecetwo kahiu ka mutwe no mumutheci mutumia wake ni ndamakire na ni muthuri uri ena kahiu ru ngiuga atiririma ona to munyaka kahiu kau gatingirire kamuthukie tombo agakinya hau ru aimite ru guthondekwo stitches muthenya ucio ndacemanirie nake oigwa mururi ucio ukamenya ni karo tinie ni karo urenda tuinuke no ningi kwena thina munene muno thina wiho ni ngugwita ringi na tukorwo ru tugithie through mawatho ati ungiko taru tocio wathecirwo kahiu no athitange no athitange tondu in fact on attempted murder Kenya gwe capital offenses ni murder ni okuragana na kwi robbery with violence kuthio kuya mundu wina mushinga kana wina siraha yoyothe na icio ni offenses uri ingienda kuga ni atiriri tene capital offenses itiaheagwo bail na bond itiaheagwo no ruthiku icio na mundu wina mada no aina cash bail mucemanagio nake guku ukuja koguo ingienda kuga hau ni hagerirwo haroru sawa katho nyingi muno Pauline na nitugwita uke tuikare thi twaranirie ugo ucio urakorire ena kahiu muthece kahiu ka mutwe he ungi nake uratuheaga ndeto ati okirire no ngai watumire okire aikora vathi hiu orire rathi kuigirwo thiu niguo kaya tuigwire tha na turirikane ugithi gwika kaundu gothe o toria wakire uga haria hothe urathi reke andu mamenye wathie ku ti ati andu marenda gukurumirira no ni wega gutiga trace ya kuria urathi ona kuria wakinya ungiota gutumira ona murata waku pin drop pin amenye kuria uri ningienda tuthie na mbere muno no ndero investor 001 etagwo nganga wa Njoroge niwe uroka kumanagia na haha tucemanie rucio rucine thiini wa tabarira ya kimuri twi haria na muthuri ti Derito Waihura mumemerekia wito na njira ya ciiko hoini wa umuthe ni Liz